Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hena bana nĩ tũramĩona wega mũno ya thim, na bana ĩrĩa nĩyo kana kiugo kĩrĩa kĩ harĩa nĩkĩo gĩgũtũtongoria thĩinĩ wa 2023. Na thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ndari, Numbers mĩ 13 mũhari wa 30, Bibilia ĩratwĩra atĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Caleb agĩkiria andũ othe arĩa marũgamĩte mbere ya Musa na akĩmera atĩrĩrĩ, tũrũgamei na nĩ tũthiĩi o ndagĩka o ĩno na tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩ gũkorwo twĩna ũhoti wa gwĩka ũguo. Mwathani Jesu arogocwo. Ndagerio gũtaũra hanini ciugo iria ũrĩa ciroiga, no njage gũtaũra biũ ũrĩa cirathoma harĩa, no ũguo nĩguo egeragia kuga atĩ agĩkiria andũ othe na akĩgĩa na rita rĩa kũmera nĩ ihinda rĩa gũkĩra, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ o narua, because we are well able. Na kiugo kĩrĩa twĩ nakĩo mahinda-inĩ maya na thĩinĩ wa 2023, we want to say that it is the year of possibilities and we need the spirit of Caleb. Tũrenda roho wa mũndũ ũgwĩtwo Caleb thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2023. Na kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, we are well able. Nĩ ndĩrenda wĩre your neighbor, we are well able. Ndĩrenda ũmwarĩrie ta mwarĩrie ũmwĩre na gĩthũngũ, you are well able. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ andũ matararanĩria, ndiramenya kaĩ wĩikarire ha, ndiũĩ harĩa wĩikarire, hihi ndũmwĩre o rĩngĩ tu haha, you are well able. Praise the name of the Lord. Nĩgetha kiugo gĩkĩ tũhote gũkĩ understand wega, nĩ wega tũmenye the background information ya kiugo gĩkĩ. Ciana cia Isiraeli ciarĩ thĩinĩ wa rũgendo na nĩ cioimire thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri na makĩgĩa na rita rĩa kuoya rũgendo nĩgetha makinye bũrũri wa Canaan. Na nĩ rũgendo rũtarĩ rũhũthũ, o ta ũrĩa ona ithuĩ tũtakoragwo twĩ na rũgendo rũhũthũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. No ũndũ ũmwe macemanirie naguo, nĩ macemanirie na kĩndũ gĩgwĩtwo Iria Itune. Na macemania na Iria Itune makĩrigwo, tũngĩkĩra atĩa nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ? Na makĩamba magĩcetwo hau Iria-inĩ Itune. No nake mũndũ ũgwĩtwo Farao nĩ agĩa na ũhoro wa gũtũma thigari ciake. Nĩ thigari cionekaga cina hinya, nĩ thigari ciokaga na indo cia mbara nyingĩ, nĩ thigari ciarĩ na experience yarĩ nene, nĩgetha moke marũe na ciana cia Isiraeli nĩgetha mamacokie thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Praise the name of the living God. Na magĩũka na mbarathi ciao na magĩũka mateng'erete, nacio ciana cia Isiraeli makĩanjia gũtetia Musa, makĩmũria atĩrĩrĩ, ũratũrutire kũrĩa Misiri nĩkĩ nĩgetha tũke tũkuĩre thĩinĩ wa werũ? Nĩ kuga kũrĩa Misiri rĩ, gũtirarĩ na tũburi atĩ nĩ tũngĩathikirwo kũu? Nĩguo moragia. No nake mũndũ ũgwĩtwo Musa akĩgĩa na ũhoro wa kũmarĩria na akĩmera atĩrĩrĩ, menya wĩtigĩre. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda wĩre your neighbor, menya wĩtigĩre. Mwĩre ũndũ wa kerĩ ũrĩa Musa erire ciana cia Isiraeli, rũgama wĩhandĩte. Ũndũ wa gatatũ, nĩ ũkuona ũhonokania wa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. No ũramwĩra nĩ ndĩrenda mũhunjĩrie ũndũ ũngĩ wa kana, ndiũĩ kana nĩ wa kana. Amisiri aya ũrona ũmũthĩ, ĩ ndũmwĩre wega, Amisiri aya ũrona ũmũthĩ ndũkamona rĩngĩ. Jehova nĩwe egũkũrũĩrĩra, we kiraki. Hey, praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kenguhĩrĩria hanini, kiugo gĩkĩ nĩ kĩranjaka mũno. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩ kĩranjaka na nĩ kĩrandathima. Atĩ amwĩrire maũndũ maigana? Maũndũ ta matano ũguo. Na aramwĩra wega mũno kana akamera wega mũno matige gwĩtigĩra, no marũgame mehandĩte, nĩ mekuona Jehova akĩmarũĩrĩra. Mwathani Jesu agocwo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Musa arerwo atĩrĩrĩ, tambũrũkia mũtĩ waku. Agĩtambũrũkia mũtĩ wake maĩ-inĩ. Atambũrũkio oro ũguo, Ngai agĩthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Nĩ ndĩrenda wĩ imagine maya mothe marĩ maĩ. Nĩ ũra imagine ũguo? Maya mothe marĩ maĩ. No hĩndĩ ĩrĩa Musa atambũrũkirie rũthanju, gũkĩgĩa na njĩra. Maya nĩ maĩ, maya nĩ maĩ, hakĩgĩa na njĩra. Nĩ kũgerera maragerera. Ĩra your neighbor maragerera maĩ-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ maya nĩ maĩ, maya nĩ maĩ, no maragera gatagatĩ. Hebu imagine, because our God is a miracle working God. Mwathani Jesu arogocwo. Ngai ũyũ nĩ aringaga kĩama. Mwathani Jesu arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũkũgĩtĩire hinya rĩ, Ngai ũyũ nĩ ahotaga. Harĩa hatarĩ na njĩra, Ngai nĩ athondekaga njĩra. Rĩngĩ nĩ gwaku mũciĩ gũtarĩ na njĩra, Ngai ũyũ nĩ athondekaga njĩra. Praise the name of the Lord. Rĩngĩ wĩ ũrona maĩ mbere yaku, ningĩ nĩ mũrona, no ũkarigwo atĩrĩrĩ, how can I go to the other side? Praise the name of the living God. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra the God that we serve nĩ Ngai wa maĩ-inĩ, nĩ Ngai wa thĩ nyũmũ, nĩ Ngai wombire indo ciothe. There is nothing too hard with our God. Praise the name of the living God. Nĩ ndĩrenda wone meciria-inĩ maku rĩu. Nĩ ndĩrenda wone ciana cia Isiraeli. Nĩ ũramona? Nĩ ũramona? Rĩu nĩ kũgerera maragerera thĩ-inĩ nyũmũ. Nĩ kũgera maragerera, marathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo nao a Misiri nĩ gũka maroka, nĩ gũka maroka. Hĩndĩ ĩrĩa mokire magĩkora arĩa nĩ gũthiĩ marathiĩ, na nĩ makora thĩ nyũmũ, manjirie kũgerera thĩ-inĩ nyũmũ. Onao makĩingĩra harĩa homu. Praise the name of the Lord. Meciragia njĩra ĩyo nĩ yao. Praise the name of the Lord. Little did they know njĩra ĩyo ti ya Mwathani Jesu arogocwo. Baraka ya mwenzio usilalie mlango wazi. Mwathani Jesu arogocwo. Ongorwo kĩrathimo nĩ kĩa your neighbor nĩ gĩake. Ongorwo kĩrathimo nĩ kĩa your brother nĩ gĩake. Ongorwo kĩrathimo nĩ kĩa your friend nĩ gĩake. Weterera gĩaku no kĩro. Hallelujah. Rĩu aya nĩ manjia kũgera, no mareciria bara nĩ yao. Hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte magĩkoraga ciana cia Isiraeli, Ngai anjirie kũrũkia magũrũ ma ngari ciao cia mbara. Nĩ ndĩrenda wone ũrĩa Ngai arũaga mbara citũ. Nĩ ndĩrenda wone magũrũ manjia gwĩka atĩa? Kũrũkio. Koguo matingĩkinyĩra ciana cia Isiraeli. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra ona magerie gũgũkinyĩra. Mwathani Jesu arogocwo. Ngai oigĩte hamwe nawe, e hamwe nawe. Ona magerie gũgũteng'eria, we wĩna Ngai wĩ makĩria ma mũtoria. Praise the name of the Lord. Marageria kũmakinyĩra, no nao magũrũ nĩ kũrũkio, mararũkio, magĩkinya handũ makiuga atĩrĩrĩ, tigana na ciana cia Isiraeli, Ngai rĩ nĩ aramarũĩrĩra. Praise the name of the Lord. Ihoya rĩakwa 2023, Ngai arotuĩka wa gũkũrũĩrĩra. Ngai arorũĩrĩra mũciĩ waku. Ngai arorũĩrĩra biacara yaku. Ngai arokũrũĩrĩra ũkiumagara, ũgĩthiĩ na ngari, ona ũgĩcoka wĩ biacara-inĩ harĩa wandĩkĩtwo. Ngai arotuĩka wa gũkũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hey, praise the name of the Lord. Ũcio nĩwe Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Rĩu nĩ mathiĩ na mbere na rũgendo. Ndwĩre your neighbor me rũgendo-inĩ. Makuhĩrĩria kũingĩra Kanani. Mũndũ ũgwĩtwo Musa akĩrwo nĩ Ngai, ta caria arũme 12 mathiĩ Kanani nĩgetha magathigane bũrũri ũcio. Agĩthiĩ agĩcaria njamba nene iria cina hinya, rĩngĩ iria cina gĩcoka, arĩa maroneka aya nĩ biũ, ithe tiguo? Akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda mũthiĩ bũrũri wa Kanani mũkaũthigane thikũ 40. Praise the name of the Lord. Mũgũkorwo mwĩ Kanani nĩgetha mũrore bũrũri ũcio. Nĩ ndĩrenda mũkarora rĩrĩ tĩri wa bũrũri ũcio, kana nĩ tĩri mũnoru kana nĩ mũhĩnju. Mũrore andũ arĩa matũraga kũrĩa nĩ andũ aingĩ kana nĩ andũ anini. Mũrore ningĩ andũ arĩa matũraga kũrĩa nĩ marĩ hinya-ĩ kana matirĩ hinya. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ ndĩrenda mũrore matũra ma kũu nĩ marigicĩirio na mahiga-ĩ kana matirigicĩirio. Praise the name of the Lord. Hey, after 40 days mũkarehe riboti. Kanda iria citiakiumagara, citiagĩthiĩ. Thikũ ya mbere nĩ ũramona, thikũ ya 10 nĩ ũramona, thikũ ya 20 ndũrakĩmona, 30 ndũrakĩmona, 40 nĩ yakinya, nĩ gũcoka maracoka. Tell your neighbor they are coming back. And you tell him through English or in English. Tell him in English, they are coming back. Rĩu kanda icio ciracoka cikuĩte matunda na maciaro ma bũrũri ũyũ, nĩguo maroka makuĩte. Ndĩrenda wone rĩngĩ makuĩte macungwa, rĩngĩ makuĩte mananathi, rĩngĩ makuĩte pears, rĩngĩ makuĩte kĩndũ gĩgwĩtwo watermelon. Ndiũĩ kana wa melon harĩa. Rĩngĩ maroka makuĩte watermelon na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, praise the name of the Lord, nĩgetha macokie riboti. Na nĩma magĩũka, magĩũka magĩkinya harĩa Musa arĩ, praise the name of the Lord. Rĩu nĩ ndĩrenda mone ta ndĩ Musa, nĩ ndĩrenda mũimagine ndĩ kĩ, ndĩrenda mũimagine ndĩ Musa. Rĩu nĩ moka harĩa Musa arĩ, nake Aroni my brother haha, kĩrĩndĩ nĩkĩo gĩkĩ, andũ 12 me haha, makĩanjia kũheana riboti. Musa, nĩ tũrathirie o ta ũrĩa watwathire, na nĩ tũrathire thĩinĩ wa itũũra rĩu, na nĩ bũrũri mwega, nĩ bũrũri wĩ iria na wĩ ũũkĩ. Bũrũri ũcio rĩ, ũna maciaro rĩ, mũtirakĩmona. Nĩ ũna matũũra rĩ, nĩ marigicĩirio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mahiga wega biũ. Kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega. Na andũ aya 10 makĩgĩa na ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, praise the name of the Lord, makĩongerera rĩtwa no rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga kũndũ kũrĩa mahana marimũ. Nĩ tuonete ariũ a Anaki kũndũ kũrĩa. Nĩ ndĩrenda wone mariboti ũrĩa andũ matwaraga na ũrĩa makinyanagĩria mariboti. Praise the name of the living God. Niĩ mũthuri wakwa nĩ mwega, nĩ arĩhaga bithi, nĩ atũgũragĩra irio, no rĩrĩ, niĩ ngoragwo na mũtumia mwega, nĩ aihũragĩra nguo, nĩ anjĩkagĩra, nĩ ekaga, no rĩrĩ, nĩ ndĩ twana twega, nĩ twĩkaga ABCD, no rĩrĩ. Praise the name of the living God. Avoid that word, no rĩrĩ. That is all about negativity. Praise the name of the Lord. Tondũ maũndũ no ngorwo nĩ ũkugĩte mega rĩ, you have neutralized everything. Na wanina mothe. Ona ngorwo ũkugĩte wega mũno. Praise the name of the Lord. Makĩheana riboti ya guoya, no rĩrĩ, kwĩna Amori, kwĩna Ameleki, kwĩna Hiti, arĩa matũũraga bũrũri ũrĩa nĩguo maraheana. Praise the name of the living God. Nĩ ũramenya onawe thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ no gũkorwo onawe wagaga kwamũkĩra kĩrĩa wendaga nĩ ũndũ wa guoya, nĩ ũndũ wa kuona marimũ. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ haha ndũkanjĩrĩria biacara tondũ ũretigĩra biacara ĩyo no ĩgwe, ndwanjĩrĩrie ĩgwage. Mwathani Jesu arogocwo. Kũrĩ mũndũ haha nĩ aregaga kwanjĩrĩria gĩthomo, kwendereithia gĩthomo tondũ ũreciria atĩrĩrĩ, ndũkarĩkia, ndwanjĩrĩria wagage kũrĩkia. Mwathani Jesu arogocwo. Start. Mwathani Jesu agocwo. Andũ aya magĩkorwo nĩ andũ marĩ na guoya rĩu haha, ciana cia Isiraeli cigĩkĩrwo guoya nĩ andũ aya 10, magĩtuĩka andũ a kũinaina, makĩmaka. Thĩinĩ wa chapter 14 ĩrĩa tũgũthomaga ĩkugaga atĩrĩrĩ, ũtukũ mũgima ta maka matiarĩire, makĩrĩra, makĩgirĩka ũtukũ mũgima, makĩanjia kũũria Musa, watũrutire gwitũ nĩkĩ nĩgetha tũke tũthirĩre gũkũ? Nĩguo mararĩra makĩmũragia, nginya magĩkinya handũ makiuga atĩrĩrĩ, ũyũ ndabatiĩ gũkorwo e mũtongoria witũ, nĩ tũmũhagũre. Nĩguo ũrĩa marerana, nĩ tũcariei another captain angĩtũtongoria tũcoke Misiri. Ibu imagine, macarie another captain amatongorie gũcoka kũrĩa Misiri. Praise the name of the living God. Nĩ ndĩrenda thĩinĩ wa 2023 ithuĩ tũtigakorwo twĩna meciria Ma gũcoka na thutha. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Gũthiĩ nĩ go. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ mwarĩ wa ithe witũ. Twarithia gĩikaro gĩaku biũ. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ kũu ndũroima. Praise the name of the Lord. Kũu ndũregathia. Nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Twarithia biacara ĩyo onokorwo ndĩkorete wĩ njega 2022 gũthiĩ nĩ gũthiĩ ndũracoka na thutha we ndũracoka Misiri. Tera your neighbor we ndũracoka Misiri. Mwathani Jesu arogocwo. Aya marenda gũcoka Misiri, ithuĩ tũtiracoka Misiri. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Praise the name of the living God. Imagine hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Caleb mena Joshua marakiria kĩrĩndĩ gĩothe na makamera inyuĩ ta kirai nĩ tũrathiĩ bũrũri ũcio tondũ nĩ bũrũri wĩna ũkĩ na wĩna iria na kũngĩkorwo Ngai nĩendete gũtũhe bũrũri ũcio mũtigatũme tũcoke na thutha ithuĩ nĩ tũrathiĩ na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ na 2023 nĩ ndĩrenda tũgĩe na spirit of Caleb. Praise the name of the living God. Tiga kuona kĩrĩma. Mwathani Jesu arogocwo. Tamaka tiga kuona tũtangĩgĩa na mũciĩ waku. Mwathani Jesu arogocwo. Tiga kuona tũtangĩgĩa boti yaku. Tiga kuona tũtangĩaka nyũmba yaku. Atĩ ũgũtũra ũkomboraga. Ĩhĩ, it is not a must ũtũre ũkomboraga. Praise the name of the Lord. That is the spirit of Caleb. Ya kuga atĩrĩrĩ, this is my year. Mwathani Jesu arogocwo. Ũyũ nĩ mwaka wakwa ndathiĩ kwĩgwatĩra. Ũguo nĩguo amerire. Let us go and possess. Let us go and possess the land at once. Ta thiĩ wĩgwatĩre thĩinĩ wa 2023. Thiĩ wĩgwatĩre 2023. Kĩrĩa ũrenda ĩra Mwathani nĩ ũrenda. Nĩkĩo amakiririe akĩmera inyuĩ kirai nĩ gũkorwo nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũkwĩgwatĩra, for we are well able. Ithuĩ twĩna ũhoti. Mwathani Jesu arogocwo. My neighbor and my friend and my church member and my everything. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, you are well able. Mwathani Jesu arogocwo, you are well able. Ndwĩre your friend how your neighbor, you are well able. Wĩna ũhoti. Mwathani Jesu arogocwo, wĩna ũhoti. Niĩ ndirenda wĩonage ta wĩthegethege. Wĩonage haha ta we wĩ grasshopper na Gĩkũyũ nĩkĩ? Ndahi, atĩ we ũreyona ta ndahi. Nginya kũrũgama mbere ya andũ ndũngĩhota. Ndũngĩhota nginya kwaria, ndũngĩhota nginya gwĩka kaũndũ atĩ niĩ ndihotaga. Ehe, that is spirit ya ũndahi hatutaki tena. Praise the name of the Lord. We are well able. Mwathani Jesu arogocwo. You can become even a CEO. You can become a director. You can become a great person. Praise the name of the Lord. Tondũ wa spirit of Caleb nĩ gũthiĩ tũrathiĩ kwĩgwatĩra at once. Praise the name of the Lord. Hey, thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ ndwendaga iguoya. Kanda icio ikũmi eke ndĩmwĩre ngĩrĩkia. Kanda icio ikũmi nĩ ũndũ wa guoya. Ngai oigire nĩ ũndũ wa andũ aya ikũmi matikagaya ũthamaki ũcio kana matikagaya bũrũri ũcio. Andũ acio ikũmi na ciana ciao arĩa marĩ na mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ndĩrenda wone ũrĩa nginya mathĩna mamwe ũngĩrehera andũ aku. Andũ aya ikũmi na ciana ciao iria ciarĩ na mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ matũrire mathiũrũrũkĩtio nĩ Ngai kĩrĩma-inĩ. Matũraga ũũ kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma-inĩ mĩaka 40, 40 years. Nĩ ũndũ wa kĩ? Kĩndũ gĩtagwo unbelief, kwaga gwĩtĩkia. Kĩndũ gĩtagwo doubts. Ngai ũyũ no ahote. Praise the name of the living God. Magĩtũra mathiũrũrũkaga kĩrĩma, matũraga mathiũrũrũkaga. Wĩmenyerere mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ũgũtũra rĩngĩ ũthiũrũrũkaga kĩrĩma nĩ kwaga wĩtĩkio nĩ ũndũ wa kuona Ngai waku ta atangĩhota. Our God is bigger than our problems. Praise the name of the Lord. He is bigger than your challenge. He is bigger than what you need. He is bigger than it. Praise the name of the living God. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Na waga wĩtĩkio, ũrũgame na wĩtĩkio wa mũtungatĩri. Waga wakuona waku ta ũranyiha, ĩra Mwathani ndĩrenda gũthiĩ na wa mũtungatĩri. Tondũ ni wakwa wĩ igũrũ mũno thaa ici. Mwathani Jesu arogocwo. Na mwaka ũyũ, Mwathani Jesu agocwo. Niĩ ndĩroiga mbere na thutha. Spirit of Caleb. Bwana Yesu asifiwe. Spirit of Caleb. Nderire ndathekirio andu handu Sunday ngi introduce thimu ino ngiuga no haria Ngai atandathimite na kahi angĩ ndathimĩte na kahi ningĩ kahete rĩtwa rĩrĩkũ. Praise the name of the Lord. Nĩguo ndawigire tondũ ma ndĩraigua mathithia ni ndĩraigua biũ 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 maũndũ manene magĩkĩka. Mwathani Jesu arogocwo. Maũndũ manene magĩka atĩa? Maũndũ manene magĩkĩka. Niĩ ndirona kũhotwo, niĩ ndĩrona kũhotana na ndĩrona hinya wa Ngai. Na nĩguo nĩguo ndĩrenda nginya gwaku mũciĩ. Rĩngĩ nĩ ũrarĩrire mũno 2022, ndũkũrĩra rĩngĩ, ndũkũrĩra rĩngĩ. Rĩngĩ nĩ ũragire mũno 2022, ndũkwaga rĩngĩ. Uga ũyũ nĩ mwaka waku wa kwĩgwatĩra. You are going to receive it in Jesus name. Una nginya promotion na mawĩra Ngai nĩ egũkũhe mwaka ũyũ. Mwathani Jesu arogocwo. We kaĩ wĩigĩtwo hau wonage andũ arĩa angĩ makĩrathimwo, arĩa angĩ makambarario, we wĩikarĩte o hau. Mwathani Jesu arogocwo. Tũrenda wa Caleb gũkũ, tũtirenda arĩa ikũmi. Acio ikũmi nĩ maikare na hau na matikaingĩra bũrũri ũcio. Matũrire mathiũrũrũkĩte nĩgetha makue. Nĩ ndĩrenda ũmenye the reason. Ngai endaga kũmanina acio ikũmi na ciana ciao iria ciarĩ na mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ. Nĩkĩo meragwo thiũrũrũkai, thiũrũrũkai, magakinyia mwaka wa gũkua ũcio akehera. Thiũrũrũkai, thiũrũrũkai, ũcio ũngĩ agakinyia mĩaka ũcio nake agakua. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai amaninire othe agathiĩ thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 1 akamera atĩrĩrĩ, nĩ mũthiũrũrũkĩte ihinda inene kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, break the camp and advance. Praise the name of the Lord. Tuko pamoja. The spirit of Caleb everywhere. Wathiĩ gwaku wĩra-inĩ, ĩra andũ aku a wĩra, spirit of Caleb. Harĩa ũrutaga wĩra, ongorwo kwĩna andũ me thĩ waku, mere nĩ spirit of Caleb thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Mwathani Jesu arogocwo, tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Mwathani Jesu agocwo. Njĩtĩkĩriai tũkinyie hau, tũrũgamei tũhoe. Tusimame. Twĩ thĩinĩ wa mood ĩyo ya spirit of Caleb. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ ta kĩ. Niĩ ndĩrenda tu wĩre Ngai ũndũ ũrĩa ũrenda. Wĩre Ngai ũndũ ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa 2023. Na wĩre Ngai ũndũ ũrĩa ũkũgĩtĩire hinya thĩinĩ wa 2022. Menyithia Ngai mabataro maku ihinda-inĩ rĩrĩ. Rũgamia ihoya rĩrĩ mbere ya Ngai mahinda-inĩ maya. Just talk to your father. Talk to your God. Ririkana gĩikaro kĩu gĩaku. Nĩ atĩ ũrenda thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku gĩtũrĩte kana ũndũ ũcio ũtũrĩte ũmũgĩtĩire hinya. Ĩra Ngai, we know with you we are well able. No tũhote Mwathani twĩ nawe. Menyithia Ngai. Ĩra Mwathani, you are looking for that day that you are going to give a testimony. Ũrĩa Ngai egũkorwo agwĩkĩire. We are just well able tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Gĩa na rita rĩa kũhoera mwana ũcio tondũ Ngai ena hinya wa kũmũgarũra. Hoera wĩra ũcio, hoera mwĩrĩ waku, hoera ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera. Our God is together with us. We are well able. Twĩna Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũrema. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũrema tondũ we are together with our Father. Rekei tũhoe. Our God and our Father, nĩ tũroka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkania nĩ ũkwenda tũgĩe na roho ta wa Caleb. Roho ũtarĩ wa kũinaina, ũtarĩ wa gwĩtigĩra, roho ũtarĩ wa gũcoka na thutha, roho ũtarĩ wa gũthiĩ na kũrĩa Misiri kũrĩa moimĩte, no roho wa kuona ũhotani na kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Roho wa gũkorwo na wĩtĩkio mũnene harĩ Mwathani, atĩ ona maũndũ marĩa monekaga ta mekĩrĩma, maũndũ marĩa monekaga ta matangĩhotekeka, Mwathani no mahotekeke nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ ngwenda kũneana ndungata ici ciothe na kũrĩ we, niĩ ta mũthĩnjĩri wa Ngai wao, atĩ Mwathani ũmaririkane o mũndũ rita rĩake, Mwathani ũmacerere, Mwathani ũmarathime, Mwathani ũmambararie, Mwathani ũmatũgĩrie thĩinĩ wa 2023. Mwathani, they are well able tondũ we wĩ hamwe nao. Mwathani wĩ hamwe nao thĩinĩ wa mawĩra, wĩ hamwe nao thĩinĩ wa bamĩrĩ, wĩ hamwe nao thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe makoragwo namo. Remember them, our dear Father. Niĩ ndarekererio kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao, ndarekereria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩciĩ yao, ndarekereria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mahoya marĩa marakũhoya, nĩgetha Mwathani ũmeke wega. Nĩ ndĩramenya Mwathani mwaka ũyũ ũtathiĩte hanene no marĩgĩa na wĩira, no tũrĩonana na macokie moke macokie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ũmekĩire. Thank you, our dear Father. Ũka no tũrathime, ũka no twĩke wega thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you and do you good.